Nĩ mathaa ma kĩroko na gũkũ taũni-inĩ ya Naikuru nĩkuo tũracemania na Waithĩra wa Ng'ang'a, mũtumia wa ndigwa wa ũkũrũ wa mĩaka 50. O kiumia Waithĩra nĩ akoragwo na mũthenya ũmwe wa mwanya wa iruga nĩguo kũhũnia gĩkundi kĩa andũ 400 arĩa na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ matiganĩirio nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani ta gũkorwo marĩ na wathe, ũkũrũ hamwe na arĩa matarĩ na kũndũ mangĩta mũciĩ. Wengi wao, nusu ya hawa watu ambao nawahudumia, wengi wao wanalala kwa mitaro, hawana nyumba, hawana mahala pa kuishi. Na kwa hivyo mimi nikawakusanya nikaanza kuwalisha, ingawa ilikuwa kinyume na sheria, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa tusilete watu pamoja, lakini mimi nikaona kama kuvunja sheria ni kulisha mtu, mimi nikawalisha tu niokoe nafsi zao. Mũthenya wa Waithĩra wambagĩrĩria o tene mbere akiumagara gũcokanĩrĩria kĩrĩa arĩruga kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, na ciarĩkia kũhĩa agaciumagaria harĩa gĩkundi gĩkĩ gĩcemanagia, na o ta mũtugo mbere ya kũihũra ciugo cia kũũmĩrĩria gĩkundi gĩkĩ ikoragwo arĩ ũndũ wa mbere. Mtu ananiletea pengine maharagwe, kuna mtu ananiletea mahindi, hivyo nimeona watu wakirespond, watu wenye ni wa karibu na mahali ninaishi, watu wenye wanaona venye ninafanya nao wanatamani. Thengia ya gũkorwo mahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩkoretwo gĩtigĩte aingĩ na nditi nene, aingĩ makĩoneka gũkua ngoro. Ona kwamba ni wazee wa miaka mingi na wanateseka, akiongea ni kana kwamba hana nafasi nyingine ya kuishi. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu, Mary Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 78 na Njoroge wa Mbua nĩ amwe a arĩa makoretwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ wa gĩa kũrĩa. Hii yote hata kutoka Januari anatupeaga chakula, na mtu akiwa na tabu kama huna pahali ya kulala anasaidia hii watu. Alisema atasaidia hii watu. Na niko na kwangu, lakini nikiwa na kwangu ninakuja hapa kukula chakula sababu ndiye inastahili mimi nikule chakula hapa. Sasa mimi nasema asante, na ule Mungu alituamulia huyu mama amuweke, hata nyinyi muwekwe na Mungu. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria arĩa matehotete na arĩ onao magĩe na mweke wa gũkũngũĩra. Ningeomba wahisani wowote, wale ni wale wanapigania kura mwaka ujao, wale ni wale wanazo, kwa sababu unaona mimi sina, na wale wengine wajitolee kama mama huyu Eunice Ng'ang'a kumsaidia kwa chochote kinaweza saidia watu kama hao. Kuna viwete unawaona. Arĩa marutithanagia wĩra na gũteithĩrĩria Waithĩra gũkinyanĩria kĩoneki gĩake maugĩte ĩno noyo njĩra ya gũtambũrũkia guoko na kũriũkia mwĩhoko kũrĩ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire. Kweli ni kwamba nina hiyo changamoto ya kukosa mahali pazuri, lakini naamini siku moja Mungu atanipa mahala pangu ambako nitawapikia na nitawalishia hapo na sitakuwa na watu wa kunisumbua. Maji nitajiripia kila kitu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.